Tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka kũndũ gũtiganĩte ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria kũrĩa kwa ihinda iraya aikari a itũũra rĩa Mwangaza wadi-inĩ ya Gĩthioro gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gĩbĩbĩri makoretwo magĩikara na ahũ amu gũkũ gũtirĩ mũndũ ũhotaga gũthiĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ kumana na tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka. Tũkoretwo o ũguo, yani rĩu tũkoretwo nĩ nyamũ tũtoĩ, tũtiũĩ ona ũngĩgita atĩa ĩngĩũka kana atĩa, tũtirĩ ũndũ tũkoragwo tũĩ kana tũthomithĩtio ũndũ ũciĩgiĩ. Mbogo, nũgũ na ngarĩ gatagatĩ-inĩ ka nyamũ ingĩ nĩcio ikoretwo ikĩagithia andũ toro gũkũ kũrĩa mũthĩ wa Jumamothi mũndũrũme ũmwe ũĩkaine ta Samuel Kahinga wa ũkũrũ wa mĩaka 52 oragirwo nĩ mbogo thutha wa kũmũhithũkĩra akĩrĩithia mahiũ make. Baba witũ ahũrirwo athiaga kũgarũra ng'ombe, na hĩndĩ ĩrĩa athiaga kũgarũra ng'ombe nĩguo agereire he nyamũ ĩyo atekũmenya ĩ hau thĩinĩ. Rĩu arĩa marĩithagia nao nĩo maiguire akaya kĩndũ mathaa-inĩ ma thaa 4 cia rũcinĩ. Tũkĩmũkua ũrĩa atwarirwo thibitarĩ ya Naivasha no ndakinyire. Aikari makĩaria maihũirwo nĩ ruo rũingĩ rwa ngoro maugĩte nyamũ ici ikoretwo ikĩmauna guoko amu ikoretwo ikĩhithũkĩra mĩgũnda yao na kũrĩa irio iria mahandĩte kũrĩa mokereire maabitha KWS nĩ ũndũ wa kũnyita andũ arĩa maciũragaga hĩndĩ ĩrĩa marageria gwĩteithũra o rĩrĩ maabitha aya makoretwo magondereire wĩra-inĩ wao. Mũndũ arutagwo nyũmba ũgakora nyũmba yake nĩ yabunjangwo, nĩ ta nyũmba ĩkoragwo ĩgĩũka kũbunjangwo, mũndũ nĩ anyitwo atwarwo igoti-inĩ aratwarwo na kĩndũ kĩbuthu, akinyio igoti-inĩ athiaga agaheana ta ateo kũu. Kwĩna andũ maninĩte mĩaka ta ĩna ĩrorete gũthira ĩtano, mũndũ ũngĩ nĩ bũndi yoirwo nĩ andũ ĩgĩcurio, maticokerio, gũtirĩ nakũ, ũguo nĩ ta indo citũ cibataranagia ciothe cigĩkorwo ci cia WS. Mũingĩ ũyũ ũrenda thirikari kũirigĩra gĩthaka gĩkĩ gĩa Karo kũrĩa nyamũ ici cikaraga kana macieherie gũkũ nĩguo macokwo nĩ thayũ. Mĩaka ĩyo makĩria mĩaka 60 kuma rĩrĩa twaingĩrire itũra rĩrĩ tũtirĩ tuona nyamũ igĩũka gũtũthumbũra, no kuma rĩrĩa anene marokire maragũra mĩgũnda na haha kĩanda ĩrĩa ya Toro Station nĩguo tũrambĩrĩirie kuona mathĩna ma nyamũ ici igwĩtwo mbogo igĩũka. Mũrũgamĩrĩri wa KWS kaunti-inĩ ya Nyandarua Paul Wambugu akĩaria thutha wa kũgĩa na mũcemanio na aikari augĩte nĩ makuongerera maabitha ao arĩa makũnyitĩrĩra na mũingĩ kũgacĩrithia ũgitĩri. Nyamũ yonekana kana kĩndũ gĩothe kĩngĩonekana kĩgiĩ ũhoro wa gĩthaka magatũhũrĩra thimũ narua ũrĩa kwahoteka na nĩgetha tũkahota kũ-respond narua tũgoka tũkagirĩrĩria maũndũ ta maya ma ikuũ kumĩra. No twakĩmahe namba citũ cia hotline cia Nyandarua County na twamahe namba yakwa na twarĩkanĩra nao nĩtũkũnyitanĩra nao thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ iritũ nĩ ũndũ wa gũthika ũmwe wao ũcio matigĩte na nĩtũgũthiĩ na mbere na gũteithania nao nĩ ũndũ ũcio wa kũgirĩrĩria human wildlife conflict. Handũ-inĩ ya Kameme TV Gĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Rĩrĩa ciĩkire atĩa? Rekeni tũ report, rekei tũbuate process ĩyo.